Tũranonana. Nĩguo. No kwaria nĩ tũkĩarĩtie na thimũ, no rĩu rĩ, nĩ wega andũ magĩcemania magakĩũrania kwanyu nĩ kwega, gwĩ thayũ. Ĩni. Ta gwitũ gwĩ thayũ mũingĩ. Na mũno mũno gwakwa kũrĩa ndoima. Kwĩ nyina Kĩboi marĩa kũ mena thayũ. Nĩ wega njuge njĩtagwo Wachira wa Kĩboi na ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Cairi karĩa Maina. Gwitũ nĩ Nyĩrĩ Tetu na Nyĩrĩ Tetu nĩ gatũra kanini getagwo Mũkarara. Kũu nĩ kwega na kũrĩa ndarĩ kuo mũthenya wa Kiumia. Na ndĩkĩrĩ kũu kanitha-inĩ, nĩ ndathire kanitha-inĩ ũcio wa Gathuthi, wĩtagwo wa Gathuthi. Ngĩthiĩ na ngĩheo ngeithi nyingĩ mũno. Na nĩ ũndũ wa andũ acio gũtwenda, nĩ mahotire kũhe kanya ndũgame harĩa mbere nĩgetha heane, mahe ngeithi no ngie ndiakĩcineana. Na andũ a Gathuthi nao na ithuĩ tũmacokerie ciao tuge Gathuthi kana Mũkarara wa kanitha mamũkĩre ngeithi citũ. Na tũtikĩrĩ na ũndũ twagĩũka nĩgetha tũkĩarie citũ. Sure, sure. No nĩ kũreka he andũ meho a gwitũ pole. Mũkarara gwitũ nĩ igua arĩa kwĩragwo nĩ kwanĩtie mbwe. Oh, ĩ, njigua nĩ kĩanu mbwe. Ĩĩ, nĩ kĩania mbwe. Rĩu nĩ ta rĩu gwitũ nĩ tũnyitĩtwo nĩ mũthiro wa andũ ta ana rĩu. Nĩ makĩhurũkĩte na Andũ ana? Makĩhurũka andũ ana. O kĩhinda-inĩ o gĩkĩ kĩmwe? O rĩ ihinda rĩrĩ maĩ nĩ imba ararĩkirie gũthikwo ira, ũgwĩtwo nyina wa Njoroge wa kũu gwa Gatakara. Njoroge ũrĩa ngwĩra ndagĩtarĩ arathikirwo ira, ũcio akĩhurũkia ũhoro tagwo wa Njirũ wa Ndĩritũ. Rĩu ningĩ ũmũthĩ kwĩna mathiko mangĩ o hau Mũkarara matuka-inĩ, ũgwĩtwo Julius Mũhoya kana Julius Kamunya wa mbarĩ ya Gĩkũri arathikwo ũmũthĩ na akĩhurũkia ũhoro. Tuesday twĩna ũngĩ tũgathika na acio ndĩararĩ twathomaga na ũrĩ kwanja, agwĩtwo Lea Wangũi wa Mũkundi, brother ya Mũrũnga, Sam Mũrũnga, nake agathikwo Tuesday, nake no kũhurũka ahurũkĩte Lea Wangũi. Na rĩu ira ningĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ndĩrerwo ningĩ harĩ mũtumia ũngĩ wahurũka o hau kanitha-inĩ ũgwĩtwo Wothaya. Mũtumia wĩtagwo Wothaya o hau kanitha-inĩ wa Gathuthi arahurũkire ira, twĩna nake Shashi School, gwĩtwo Wothaya kana mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Njirũ. Makĩhurũke ũhoro acio mahurũkĩte. Na rĩu tũkiuge Ngai rĩu arũgamie kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩho. Tiga nĩ ũndũ arĩ rĩu rĩ, gĩkũyũ nĩ gĩekaga atĩrĩrĩ, nĩ gĩateaga gĩkuũ nĩ ũndũ arĩ ũmũthĩ na rĩu ngĩaria maũndũ mamwe andũ no mone ta ũru. Gĩkũyũ nĩ kĩoyaga gĩkuũ gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũkuire mũno, rĩu nĩ tũkuoya gĩkuũ gĩkĩ tũkĩringie mũrĩmo. Kĩoyaga gĩacokanagĩrĩra athuri makarĩkanĩra rĩu tũgũthĩnja ngoima na nĩgetha tũgate gĩkuũ. Magakĩoya magakĩringia harĩ kĩga kĩa mbũri kĩrĩa makuga nĩkĩo mũndũ wothe agetha kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ kĩ muoyo, magetha kĩndũ kĩ muoyo, makanyita nyamũ ici ciĩtagwo insect, makanyita ngi, makanyita ngi, makanyita ngi kana insect ĩngĩ ya mũthemba ũcio, magekĩra kĩongo, makoyanĩra. Magekĩra kĩongo? Ĩni, kĩa ndũrũme ĩrĩa. Oh, okay. Magekĩra magakunĩkania, makunĩkania, makaringa, makaringa mũrĩmo ũngĩ, makauga gĩkĩ nĩ gĩtũtangire mũno, gĩkuũ nĩ gĩkuma rũgongo rũrũ. Magathiĩ magagĩtwara mũrĩmo na magagĩthika. Rĩu nakĩo kĩonwo nĩ akũu mũgĩthika, matigũtũrehera. Na ndingĩenda mũthikĩre gwitũ. Nao makoya, nao moya makaringia kũngĩ, magathiĩ magathikana kũrĩa ũguo. Rĩu ĩyo yarĩ njĩra ĩmwe ya kweheria gĩkuũ kwa andũ. Ndikuga mageke ũguo, tondũ rĩu ũngĩnyitwo ũgĩthĩnja mbũri ũcoke ũgathike mũrĩmo ũrĩa ũrangĩamba kũhũrwo. Nĩguo. No mũgĩkũyũ nĩ eheragia na njĩra ĩyo. Nĩguo gwathiaga. Ndanahe ũndũire ũrĩa warĩ wa tene. Ũndũire ũrĩa warĩ wa tene. No ũrĩa tũngĩmera, kĩo kĩrĩa kĩngĩmomĩrĩria nĩ kũmera Ngai witũ amende na areke matige gũikara marĩ amaku na ithenya-inĩ rĩu Ngai amaiyũrĩrĩrie. Nĩguo, na nĩwe ciugo njega mũno. Tareke njũrie, na nĩ kaũndũ ndeciria. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru rĩ, ũngĩcemania na mũndũ rĩ, ũkĩmũgeithie rĩ, agĩrĩirwo gũcokia atĩa? Nĩ tuge na wamũria atĩrĩrĩ, wĩ mũhoro? Kũgeithĩka nĩ akũgeithĩka. Na kwao rĩ ti kwega, nĩ kwĩna kĩũndũ ta kĩu, egũcokia atĩa? Akwamba kwaria ciake. Okay. Wĩ mũhoro? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũhoro, no gwitũ akiuga tiga. Rĩu akaheana cia kwao. Na atonye mũndũ ũrĩa wakora mũndũ rĩ, ti ũrĩa gĩkũyũ kiugaga atĩ Atĩ ta rĩu ndagũkora haha ndaingĩra studio na ndagũkora ngakũgeithia, atĩ ngoka ngakũria, "Gatonya, wĩ mũhoro?" Atĩ nginya nĩ ũkũnjeterera nginya rĩrĩa ndĩkwarĩria, na nĩ ũgũtigwo ũkĩũmĩra mũno atĩrĩ agĩũkira ndananjarĩria, atĩ okire na ndananjarĩria. Ndanatũgeithia. Ti ũguo Gĩkũyũ kĩahanaga. Gĩkũyũ nĩ gweterera gĩetagĩrĩra we ũroka rĩ, nĩ gũthamara wathamaraga ũkaigua ũgĩũka, nĩgetha arĩa wakora magakwambia rĩo, "Mũthuri, wĩ mũhoro?" O ũgĩũka we ũroka. Ti nyingĩre ngũngũrie wĩ mũhoro, nĩwe we ũrĩa nĩwe ndathamara rĩ, tondũ nani ndinoka ta gũcema rĩ, ũnjigue ũyũ, "Mũthuri, wĩ mũhoro?" "Ĩĩ, niĩ ndĩ mũhoro ĩ." "Na niĩ ndirĩ na ũru." O tiga gwitũ rĩ, kũrĩ gũkĩhurũka mũndũ rĩu ũramba kũheo ndeto harĩa ũtarehete moko macio gũtũgeithia. Ndũ ũyũ mũthĩ rĩu gwathũkire mũno, tondũ mũndũ okaga areheire andũ othe moko na umire kwanyu na maũndũ makuo. Woka, "Ĩ kwana atĩa, mũrĩega?" Arehete arehete mũgĩkũyũ ndathiaga ũguo. Ũkwamba kũũria ciũria, waigue ko hana ũhana rĩ, nĩ ũkwĩhutia na maĩ makoragwo thome harĩa ũguo ta marangwĩra mũmetaga ma baraka. Ũkehutia na maĩ macio, no ũgaikara ũguo, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũkatĩ kũndehera moko. Na niĩ nĩngeragia gũ practice maũndũ mamwe marĩa nyonaga ta marĩ kĩguni. Niĩ ona ta rĩrĩa njikarĩte obici rĩ, ithe ti ũndũ ũrĩa tũrathoma. Ĩ, noguo. Ithe ti ũndũ ũrĩa tũrathomithania. Niĩ waingĩra rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũragia, "Wĩ mũhoro?" Ũkanjĩra, "Ĩĩ, ndĩ mũhoro." Ikara thĩ harĩa ũguo, tiga kũkorehete moko. Nĩ nyendaga gũthiĩ thomithĩtie andũ ũguo, tiga gũkore ũngĩona ũkaga ona ndarakuona ĩ. Ndiĩ kana ũracemania na ciana irĩ ho, kwanja ciana ici irĩ ho, niĩ arĩa maciarĩtwo nĩ ithuĩ thutha witũ, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Okaga akarũgama harĩ we nginya rĩo ũrĩona akaiga guoko ũguo, ũngĩkorwo ũrete na kũngĩ nĩ guoko ũrĩkora. Ndiĩ kana nĩũcemanĩtie na ciana irĩ ho. Ĩ, nĩ ngĩonete no okay. Okarũgama ũguo rĩ, agakuga, "Habari yenu?" Ĩnĩgetha ũrore. Aigaga guoko ũguo. Ageterera ũrĩona. Nginya ũrĩona nĩgetha ũmũgeithie. Oh, ona ndekwaria. Ona ndararia karuta kau ũguo. Ciana iria iciarĩtwo mĩaka ĩno yarĩ na itethi rĩ, ũkoraga nyingĩ ona itiaragia. Nĩ kwĩrwo wĩragwo nĩ andũ atĩrĩ, "Nĩ ũrageithio nĩ ũcio." Ĩ tondũ aigire guoko etereire ũrĩrora. Ngũkena kuga Mũgĩkũyũ ndokaga areheire andũ moko. Ĩ, na ningĩ ndanahĩnga andũ amwe makarigwo nĩkĩ kĩagire andũ mageithie. Ti kũrega, nĩ kwenda gũcoka harĩa atĩrĩrĩ, ingĩkũria wĩ mũhoro, ũnjĩre ndĩ mũhoro, tũrĩkie kĩrega iria COVID. Ĩni. Reke njũrie kĩũria o kĩngĩ kĩgemane na ngeithi. Nĩ tuge ũgĩtũmĩtwo mũciĩ ũyũ ũyũ ũrĩa tuigaga gũtũmwo kĩama, nĩ wagĩkinya na wagĩthamara ĩ, nĩ worio wĩ mũhoro, wagĩrĩirwo kuga atĩa? Rĩu ndarĩ nĩ kũrora. Na ndũnoka ũhorete, ah, ndũrĩ mũhoro. We nĩ kĩama ũrĩ nakĩo, no we ndũrĩ mũhiũ, we ndũrĩ na mbara. Nĩ kĩama wĩ nakĩo ũguo ũkwaria ciaku, ndeto ciaku nĩ ũrĩciaria. Oh, nĩ ciaku ũraria. Ciaku nĩ ũrĩaria. Ona no ũthamane na matigue, uge nĩ marĩ kuo kwanja. Ngĩaria ũguo, athuri arĩa marĩ a mĩaka ĩyo rĩ, wamaiguaga makĩhutia kwarĩrio ng'ombe-inĩ, we ũkai nayo ĩno ĩrandora atĩa, kerenda kũhũra, no rĩ kuo ĩaragie. Ĩ, nĩguo. Okĩte arĩtie atĩrĩrĩ, ĩno ndiũĩ kana nĩ gũkĩhũte hũtie ndorire ũũ. We tiga kũndora, ti niĩ ngũkũhe mahuti. Ĩ nĩ ũrĩ kuo, mũrĩ o gũkũ. Ĩ, rĩu nĩ iguo. Ĩ, nĩguo. Ũrĩa kwanja Gatonye nĩ wakora athuri acio Ĩ, mũno. Na atumia acio makorete mũno mũno mũno. Arĩu magoka makirĩte ũguo, ona ndũngĩona mũndũ ũramuonera haha ũguo mũrango. Niĩ ndirikanaga ndanakenirio mũno nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Mbũgũ. Mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Mbũgũ, na ahurũke thayũ, ũgwĩtwo nyina Watson. Ndathire ngĩthiĩ itakwaria, ngĩmũkora akĩrĩma, ngĩthiĩ o harĩ we, ndamũtigia ta mita 1 rĩ, ngĩmũria wa kĩama itũ, hũgũrire nyitĩte banga ĩtũrĩ kũrĩma Ĩ, kũrĩma. Nĩguo, ĩ, nĩ wamũthitora. Ndakwĩra anegeneire. Anjũragia nĩkĩ kũhanaga atĩa, mũndũ nĩaragia, ũroka ũkirĩte nĩkĩ, na noiga nĩ gũtũmwo ngũtũmĩtwo harĩ we. Kaũndũ kau ndiagakuire ũhũthũ nginya twarĩkania, ndamũhe kĩrĩa ngũthiĩte kuga rĩ, ngĩinũka nĩwanjĩraga na noigua ũrĩa ndakwĩra. Ĩ, nĩguo. Ona ndũĩ rĩmwe nĩ ngoragwo niĩ nĩ ngwĩrekereirie karĩera karĩa gatarĩ kega wega, rĩu no ndĩhika. Ĩ, nĩ ngwĩthikĩte rĩu, nawe rĩ ũkire ĩ, ndũĩ Ngĩmenya ndikwenda ũke haha. Ti hega. Ĩĩ. Ĩĩ. No reke njũrie kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. He ngeithi ciĩragwo mwatũkĩria kĩ? Ĩĩ. Rĩu hau wagĩrĩirwo gũcokia atĩa? Tondũ we wanjĩra niĩ ndĩ mũhoro rĩ, kwanyu mwatũkĩria kĩ? Oh, Rĩu okay. akĩigua ndeto mũndũ nake agakĩambĩrĩria rĩu nĩ ndeto cia kwanyu ũrahoywo. Oho. Ũkauga gwitũ gũtirĩ kĩndũ twamũkĩria tiga thayũ, na kũndũ kũu nĩ na kũu gwitũ twamũkĩrio thayũ, tondũ ta rĩu gwitũ na twĩna gĩkeno nĩ kũraciarirwo ng'ania gwitũ rĩ, ona ũngĩmenya ta rĩu ona ira ng'ombe nĩ njiaru, ona korwo nĩ ũke tũmũkĩrĩte na iria ng'ombe iraciarire igĩrĩ iragwo, na rĩu mũkanjia kĩrĩra kĩa Nĩ maũndũ. kũrio worio kũhana atĩa kwanyu. Ũrorio kwanyu kũhana atĩa. Okay, ngĩrĩkia ndeto ĩno, wajigire wĩ mwega ti ngeithi? Ndaugire wĩ mwega ti ngeithi. Wĩ mwega nĩkĩ? Wĩ mwega nĩ kĩũria. Na nĩ kĩũria ũbatiĩ gũcokia ũrĩa gũkĩrĩ. Tukiuga tukiuga atĩrĩrĩ, wĩ mwega ti ngeithi atĩ cia gũtũnga mũndũ kamũria wĩ mwega. Kĩarĩ kĩũria kĩa mũthuri na mũka, na ciũria ciake akamũria wĩ mwega, nĩgetha akiuge ĩĩ ndĩ mwega, tondũ kwĩ hĩndĩ akoragwo arĩ mũru mũtumia ũrorio. O nĩ mũthuri ũroria mũka. Ĩĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ mũtumia akoragwo arĩ mũru, akiuga niĩ ndirĩ mwega no horeire. Rĩu ũrĩa nĩ amenya ciũria ciũria iria morania, no we ndũngĩndũngaga na gũkũ bara ũnjũrie wĩ mwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrorania ndĩ mwega, ndagĩra rĩ, ũkũhira kũ kana ũkwenda atĩa? Tondũ ndagĩra rĩu nĩ ũmenye ũguo ndakwĩra niĩ nĩ mũthuri aragwo nĩ kũhora ahorete kana ena thayũ, no ndũngĩnjũragia wĩ mwega aca, ndiagĩrĩire gũkongeagĩra. Mũtumia. Thiũria mũtumia waku kana nĩ mwega. O nĩguo Andũ aciũria icio aranjũria, athiĩ ũkorie mũtumia waku kana nĩ mwega. Mũtumia ũtarĩ wakwa rĩ, we njagĩrĩirwo kũmũgeithia atĩa? Ĩ tondũ angĩkorwo ti wakwa, onake ndikagĩrĩirwo kũmwĩra wĩ mwega. Ngeithi cia mũgĩkũyũ ti wĩ mwega. Ngeithi cia mũgĩkũyũ nĩ atĩrĩ, mwena thayũ, mũrĩ thayũ, mũrĩ ahoro, gwĩ thayũ. Icio nĩcio ngeithi cia mũgĩkũyũ, no ti ngeithi cia mũgĩkũyũ wĩ mwega. Nĩ ndeto cia kobithio, ndiĩ cia kobithio nĩ kĩraithi kuma harĩ mũthuri akĩũria mũka. Tetiguo twehere wĩ mwega, nĩ korwo andũ moigaga nĩ kwega. Gũtingĩkorwo ndĩrakũria kana kwanyu nĩ kwega. Ehe, tũtikambe tũkĩrĩkania na ciakwa. Ũnjĩre wĩ mũhoro, ĩĩ wĩna thayũ, ĩĩ kwanyu nĩ kwega. Rĩu nĩ njuge ngũnyita kwanyu. ũroria, ĩĩ. No niĩ ciakwa ndũkandongoria na wĩ mwega Kana nĩ kwega. Kana nĩ kwega. Rĩu nĩ no nĩ twĩkoragwo tũkĩgeithania ũguo, Ĩ nĩ ndanyita. Tondũ rĩu nĩguo mũtugo ũrĩa ũkĩiyũire gũkũ, na kũrĩ angĩ ũngĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na thayũ, ũkaigua ta kiugo thayũ ta gĩtagĩrĩire kugwo nĩ ithuĩ. Ũkauga ngũcokia atĩa rĩu hau ũmwĩte ndĩ na thayũ, we wĩ thayũ, nĩma ngũcokia atĩa, ngũcokia atĩa? Nĩ anjia kũrigwo tondũ etĩkĩtie wĩ thayũ nĩ ngeithi cia gĩkundi kĩna, ti ũguo. Wĩ thayũ nĩ ngeithi cia mũndũ wothe, mwĩ thayũ, wĩ thayũ. Ĩni. Haya, reke tũtithie hanini na nĩ wega gũtarĩria maũndũ macio tũtanaingĩra ciũria-inĩ iria twĩ nacio. Na ũririkane gũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũkwenda, na ĩno thoko ũrahinya *420# ũkagũra indo, na kwĩna indo nyingĩ mũno, indo thaka, indo cia magegania. *420#. Haya, tareke rĩu ningĩ njũke handũ hangĩ. Nĩguo. No nĩ handũ haha hana haha keheri-inĩ. Yes, hĩndĩ ĩrĩa we ũrabanga maũndũ maku, nĩ ũkoragwo wĩrutanĩirie mũno nĩgetha maũndũ maku mahinge. Ũkaiga niĩ nĩ nyendaga gwĩka kaũndũ kana nĩ bangaga gĩthomo gĩa ciana ici ciakwa, nĩ nyendaga bamĩrĩ ĩno yakwa ngamatiga handũ, na to ti kũndũ ũrathiĩ, no nĩ kuga ũroiga ũguo, nĩ ngenda maikare wega, ndĩmakĩre nyũmba. Maũndũ macio mothe nĩ gũbanga tũbangaga, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambia kũbanga maũndũ ta maya, nĩ eciragia ũhoro wa kwambĩrĩria gũsave mbeca nĩgetha maũndũ macio mothe magakinyanĩra. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũbango na mũtaratara wa gũsave mbeca wĩtagwo wa Flexi Future Plus kuma gwa kambuni ya Sanlam Alliance, na ũyũ nĩ mũtaratara mwega ũrĩa ciringi yaku ĩragũcokerera ĩna maciaro mega. Ũririkane gũsave mbia kũrĩa kwagĩrĩire ti kũiga mbeca handũ ũcionage atĩ cirĩ oho na mbeca icio cikare cia indo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya, itonga ici nene wonaga, nĩ kũmenya ciamenyire thiri, cikĩmenya atĩ we no ũrute wĩra, no ciringi yaku yagĩrĩirwo kũruta wĩra makĩria maku. Ciringi yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ wĩra-inĩ wa gũgwethera ciringi ĩngĩ, nĩgetha ciringi ĩyo ĩciarane na ĩno nĩyo ĩtagwo compounding, na ciringi ĩyo yathiĩ na mbere na gũciarana, naguo ũtonga waku ũgathiĩ na mbere na gũkũra. Flexi Future Plus nĩ mũbango ta ũyũ, na kwanja nĩ mũbango mwega mũno tondũ nĩ ũraheo kĩrĩa gĩtagwo guaranteed returns. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ maũndũ-inĩ ma saving, nĩ wĩkoraga nĩ kũgĩire thigithigi, nĩ gwĩkire atĩa, maũndũ maingĩ anga nĩ moka mahana. No hĩndĩ ĩrĩa waiga mbeca ciaku mũtaratara-inĩ ũyũ wa Flexi Future Plus, ũkaga ũkerwo waiga mbeca ici, ũkoya mbeca ici thutha wa ihinda rĩigana ũna, mbeca ciaku igakorwo cirĩ ici. Nĩyo ĩkoragwo ĩ guarantee. Ndũgoka wĩrwo economy ĩrahanaga, ndũgoka wĩrwo anga nĩ kũragĩrĩra thigithigi cia gĩũteti, ndũkerwo maũndũ macio mothe. Na nĩkĩo mũtaratara ũyũ wĩ mwega, na no save mbeca maita merĩ, no save short term kana long term, no neane mbeca ciĩ kĩmanjĩka kĩmwe, kana no uge tũbeca tũrĩa ũrĩkĩraga oro mweri oro mweri. No ũcagũre gũkorwo wĩna mũbango wa mĩaka 5, na no ũcagũre nginyagia o mĩaka 17. Gaka nĩ kaũndũ kega, ona mbeca yaku o mũthenya o mũthenya nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona ya gũciarĩra mbeca cigana, ũgakorwo nĩ ũraheo nginya kanya o mũthenya ciringi yaku ĩgakorwo wĩra ĩgagũcaria ciringi ĩngĩ o mũthenya, rĩu ningĩ ĩgagũcarĩria mbeca ĩngĩ, ũkonaga maũndũ ũrĩa maku marathiĩ. Koguo haha nĩ handũ hega mũno ha kũiga mbeca. Andĩka kiugo flex message ũtũme kũrĩ 20502, 20502. Reke tũcoka twambe tũtirie hanini tu tũtanacoka. Katwambe tũcoke to macini anga nĩ ta yathũkũma naĩ ĩkĩthondekagwo nĩ Mũthoni. Kebe tũcokererie kĩrĩra-inĩ gitũ na maũndũ-inĩ maya ta reke nyambe njũrie, tondũ he mũndũ wanjũria kĩũria gĩkĩ na ndeciria nĩ kĩũria kĩega. Nĩ harĩ ngũrani ya thumu na rũrua? Ĩni. Nĩ kũrĩ ngũrani ya thumu na rũrua. Na tũkĩaria ũhoro wa thumu rĩ, nĩ ũndũ arĩa mataigua Gĩkũyũ wega rĩ, thumu ti sumu, nĩ kũrĩ sumu ũyũ poison. Tũtiaria ũhoro ũcio, twaria ũhoro wa thumu. Thumu nĩ mũtukanio wa mai ma mbũri kana ma ng'ombe macokanĩrĩirio handũ na makoma kana magatuĩka ngo, ũcio nĩguo twĩtaga thumu wa kũhanda irio. No rũrua rĩ, rũrua nĩ kuga nĩ mathugumo maigũ matukanĩte na mai ma mbũri kana ma ng'ombe kana ma kĩũrĩithagia, me maigũ me matukanu, rũu nĩruo rwĩtagwo rũrua. No mangĩkorwo me matheri rĩ, marĩ o matheri ũguo, macio nĩ mai no ti rũrua. Kũrĩ rũrua, kũrĩ mai ma ng'ombe kana ma mbũri kana rũrua, kana nĩ kũrĩ thumu ciarĩkia kũma. No mai matheri ma ng'ombe mangĩũma ndũngĩmeta thumu. Aca. Rũrua no nginya hakorwo he mathugumo. Nĩ gĩcoro. Gĩcoro kĩu rĩ, nĩkĩo nakĩo gĩtagwo gĩcoro gĩgĩthiĩ. Gĩtagwo gĩcoro rĩrĩa kĩranyũrũrũka ũguo, nĩ kũraikũrũka gĩcoro, kana ũgĩkĩrangaranga ũguo nĩkuo kuga nĩ gĩcoro. No gĩkirĩte mũno kuga nĩ gĩcoro. Tambotige rĩu macini nĩ yariũka. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mũrĩmi, mbura nini ĩ haha na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩbanga. Mbura ĩno ndĩgũikara ihinda inene, ingĩka atĩa nĩguo hote kũgetha wega kĩmera gĩkĩ? Ambĩrĩria na kũhanda mbegũ cia Western Seed. Gũra kiro 6 cia mbembe cia Western Seed na wĩgwatĩre kiro 4 cia Western Seed NPK starter fertilizer free. Wagũra 10 kgs pack ũkaheo mũhuko wa 10 kgs free. Wa, iyo ni deal kali. Wenda kũgetha na ihenya, handa haraka WH101. Wenda magetha maingĩ, handa haraka WH301. Rĩrĩa wenda mbembe ciĩna cama na magetha maingĩ, handa Aminika WH403 kana WH505. O mũrĩmi nĩ mũrũmbũiye. Cerera Agrodealer, Agrovet, Tupande Shop KFA branch ona kana Western Seed Point of Sale NCPB Ebu. Hũra 0705 505 505. Hi, niĩ ndĩ mũboeku mani, ona ndiramenya ngwĩrorera kĩ. He, ũraboeka na kwĩna K24 Plus mani. Atĩ kĩ? Ta thikĩrĩria, ndĩrakũhe hookup ĩmwe legit ĩrĩ na movies, Venye alijipata kwa hichi kijiji hajui yeye mwenyewe. Series, If we have any chance, we need my old team. Ona nginya sports. And still, Salah. Oh, sensational! Wa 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 wa. Ĩ, tiga tu, bado ĩrĩ na reality shows na animation cia ciana. Ta imagine, ĩrĩ nginya na live channels. Ai, we tiga, na subscription marenda atĩa? Ndũkamake, imagine nĩ free, free of charge. Yani gũtirĩ na subscription? Akĩrĩ niĩ ndĩrakwĩra mũndũ nĩ sare sare kabisa. To download K24 Plus thaa ici ĩgũtware na mtaratara. K24 Plus, hookup legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Nĩ thaa 2:41. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Family business ĩrĩ bata na to rĩrĩa ĩrarehe baida tu. Oro mũthenya matua maingĩ megiĩ wĩigithia na kwandandũka nĩ macenjagia na kũnene legacy ya family. Stanbic Bank nĩwe mũruna ũrĩa ũrabatara nĩguo gũtherema, kũhota gũbanga maũndũ megiĩ succession, kũmenyerera family legacy, ũrũgamĩrĩri mwega, ũkũria na kwandandũra biacara, kũgĩa capital, kũnyitanĩra na gũtherema. Cerera rũhonge rwa Stanbic Bank rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũcerere website www.stanbicbank.co.ke/family owned business. Stanbic Bank, where family means business. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Aya, tũgacokereria na thengio rĩngĩ nĩ ũroko hamwe na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩa back to school, nĩ ihinda rĩa mĩhang'o na ihenya rĩingĩ. No haha hena mathabu mahũthũ ma gũgĩkorwo gĩtara. Haha nĩ ũgĩkorwo wĩna umithio tondũ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩhonokia mbeca. Hena indo ithano tu hĩndĩ ĩno ya back to school ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro wacio, na nĩ indo ciumĩte gwa Pwani Oil, na indo ici ithano nĩ Sawa, Ushindi, Afrisense, Ditrex na Oncha. Rĩu we ũgĩkorwo wĩna 5 out of 5. Reke tũthiĩ ndeto-inĩ o rĩngĩ. Haya, Kamaru, he rwĩmbo inaga. Nĩguo. Na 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 gwacitari na mũng'uru, nĩ mũng'uru kana nĩ mũhuru rĩngĩaga rĩ ten ten ten. Nginya nĩwahũra ngita. Ĩragwo ngwacĩ ĩtarĩ na mũhuru. Mũguru, mũguru ti mũhuru. Mũguru. Mũguru. Okay. Mũguru rĩ, mũguru nĩ gũthũka kwa ngwacĩ. Ta rĩu nĩwona ngwacĩ nĩ ĩkoragwo na kĩrima kĩbuthu thĩiniĩ, no ũkore ĩngĩ nĩ ĩrarĩtwo nĩ kĩgunyũ gĩkaingĩra thĩiniĩ kana ĩkagĩa na mwatũka ũkaingĩra rĩngĩ maĩ moru ĩkabutha. Rĩu ũcio nĩguo wĩtagwo mũguru. Na rĩu ũkakiuga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, Kamaru akoragwo akĩaria ũhoro wake akauga atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ, wethiĩ na wega we mũirĩtu ũyũ wamũtiga, tondũ we nĩ atigwo ageĩta ngwacĩ ĩtarĩ na mũguru. Okay. Akiuga ngwacĩ ĩtarĩ mũguru rĩ, ndĩngĩaga rĩ, we ona wathiĩ rĩ, wandiga na ndĩ ngwacĩ ĩtarĩ na mũguru. Okay. Na ndĩkwaga rĩ, tondũ mũguru nĩ gũthũka kũrĩa. Rĩu tarĩu na nditu mũndũ ndakĩorota rĩ, mũndũ angĩtigwo hĩndĩ ĩrĩa arwara mũrimũ mũru mũno wĩtagwo wa HIV rĩ, nĩ na mũguru. Okay. Tondũ tũkugĩa na mũguru. Rĩu ũcio no aringanĩrĩrio mũno agĩkona mwene. Okay. Githĩ tiguo? Nĩguo? No aringanĩrĩrio mũno agĩkona mwene. Koguo nĩkĩo Kamano arauga atĩ ngwacĩ ĩtarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩ, mũguru nĩ gũthũka kũrĩa. Akĩrĩ nĩ ndona ũgĩ mũnene mũno wa Kamaru na ũtungi wake wa mwanya. Nĩ kuga aroiga atĩrĩrĩ atekũhũthĩra ciugo icio haca. Watiga mwanake mwega, Ane. mwanake ũteitangĩte, ũtethũkĩtie, na mwanake ũyũ ndegũikara atonete mwendwa ũngĩ. Maũgĩũka. Nĩguo aroiga na njĩra nguhĩ. Mokaga ona tũrĩ na angĩ. Ta rĩu no ũtoĩ nĩ ndĩ mũtumia. No ũtoĩ. Nĩ magũkoraga? Ah, no matĩrĩ. Ngwacĩ itarĩ na mũguru nĩko garĩ ĩna ndĩnjiragia atĩ ndakinya mĩaka teno ndekũrĩra ndikona mũndũ na nyonaga magĩũka na ndona mũtumia ũrĩa ndĩmakanagia ũmenye nĩ ndĩ mũtumia ĩ tondũ marona ngwacĩ itarĩ na mũguru. Ndanyita Kamaru ũrĩa akorwo akiuga nĩ rwĩmbo rũthaka mũno. Kamaru nĩ arĩ na ũtungi wa bata. Haya, tareke njũrie kĩũria gĩkĩ na nĩ kĩũria ndĩrorĩtio. Nĩ woya wĩ mwanake o mwĩthĩ, tũmwana tũtũ oro tũnini, no nĩ rĩu kamwana gaka nĩ karaigua nĩ gakinyĩte rĩu na hena kairĩtu makĩendanĩte, nĩ areciria rĩu rĩ reke nyambĩrĩrie matacũkia ma ũrĩa mũndũ oyaga ikinya rĩa mbere ĩ kairĩtu gaka tondũ nĩ tũkĩendanire rĩ ndĩkoe tũikarage nako ĩ tũkĩhikanie, no ti atĩ nĩ ũthiĩte gũtwara rũracio na gũtirĩ kĩ thikũ ici nĩ makinyanangagĩra thĩ gĩngĩ. Mũirĩtu nĩ agĩũka kwa mwanake na mwanake nĩ agĩthiĩ akĩra ithe hihi ndikĩũĩ nĩ ũgũtwĩra akiuga rĩu rĩ ndĩkĩrĩ na mũirĩtu nĩ gwatũmanagwo kwa mũirĩtu kũhũrwo riboti. Rĩu haha nĩho ndĩrenda ũtũtarĩrie riboti ĩno yathiaga kũhũrwo atĩa, no watũmagwo na tũmwo atũmagwo na kĩ, na kũngĩkinya bamĩrĩ ĩrĩa nayo yathiĩ gũtwarĩrwo kũhũrĩrwo riboti atĩ mũirĩtu wanyu akĩrĩ gwitũ makorwo na matiendaga gũkanagũrara na inyuĩ kũngĩthiĩ atĩa? Nĩguo o hanini tu. Safaricom Chapadimba rĩu nĩ ĩcokete ũmũthĩ nĩ gatano, rũciũ nĩ mweri 29 na mweri 29 na 30, rũciũ na Sunday nĩ ũgakenera mwago wa Safaricom Chapadimba kũrĩa ici nĩ finals kũrĩa Kirinyaga Wang'ũrũ Stadium. Mweri 30 actually nĩ ũgacemania na timu itũ ya Cocktail Sunday ya Gathuke Mũndũ na DJ Sesmo o rĩngĩ nĩ kũrĩa Wang'ũrũ Stadium. Haya, kĩrĩa tũcoke ndeto-inĩ ĩyo. Wanjĩra mwanake nĩ ũndũ wa mũndũ ahingũrĩre rĩu nĩoya mũirĩtu na akinya kwao ithe mwanake akĩra ithe niĩ ndĩna mũirĩtu ũyũ na nĩwe ndĩrenda kũhikia. Mbere Gĩkũyũ gĩa tene gĩtiahikanagia kũraya, koguo mwanake ndangĩkorwo ete mũirĩtu kũraya. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwanake akĩrerwo rĩ na mũirĩtu akĩrerwo rĩ nĩ areragwo akĩheagwo ciugo tũtihikanagia na mbarĩ ya ng'ania. Kau nĩ kaũndũ gakoragwo gakĩario kawaida andũ makĩrerwo nĩ mbarĩ ya ng'ania nĩ twacirĩire mũgũnda, mbarĩ ya ng'ania tũtihikanagia. Koguo kwarĩ raithi tene ti ta ũmũthĩ atĩ ndũngĩahikanire kũndũ ũtakũmenya. Koguo ona mwanake agĩthiĩ gũkĩria tondũ kũu nĩ ũhiki wa gũkĩrania rĩ, akĩragia kairĩtu oĩ nake mũkĩrio rĩ onake arĩ kĩrĩra-inĩ nĩ mũhe kĩrĩra nĩ nyina akerwo ũhoro wa kwanyu. Koguo nĩ agũkĩrĩka raithi. Reke tũkĩarie kĩu gĩa tene ũcio nĩ akĩra oka gũkũ kwanyu akĩrara rũciũ gũgĩkĩa kana akorwo ti rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ tondũ mũthuri no agĩkorwo arĩ na mĩhang'o rũciũ rĩ mũthenya ũcio ũngĩ rĩ ona gũtuĩka athuri matiakorwo na wĩra mũingĩ tondũ athuri matiarĩmaga, athuri matindaga kũu magĩthiũrũrũka o hau hakuhĩ eroreire ng'ombe na mbũri ciake ikĩrĩithio nĩ ihĩĩ ciake. Ũguo mũthuri ndarĩ wĩra atĩ arokaga atĩ ndaroka wĩra. Tatiga nĩ ngũka hau tondũ nĩ ngwenda kũria mũthuri ekaga atĩa we, tondũ ona anga ndakĩgitaga na ndathingaga. Tũke hau. Haya, mwanake ũyũ nĩ akĩria ithe, nĩ akĩria mwanake nĩ era ithe. Koguo mwanake mũthuri agwetha mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina kana mũndũ wa nyũmba yao. Ti maũndũ mothe marutagwo na nja nyũmba yao ĩtambĩte kwĩhingĩria maũndũ atĩ ndatũmwo mwanake ahetwo mũthuri ahetwo makerwo thiĩ kũrĩa kwa mbarĩ ya ng'ania mũciĩ wa ng'ania gĩthakũ kĩa ng'ania ũmwĩre atĩrĩrĩ mũirĩtu wao matikamũcarie tondũ mũndũ nĩathiaga rwĩmbo mũirĩtu ahota gũkorwo magĩtanya athiĩte o rwĩmbo. Ndũigua andũ metagwo a Wangũi nĩ mendete gũkũya mũno na andũ angĩ metagwo a Njeri na Wanjeri no egũcera mũno hĩndĩ ya rwĩmbo. Akĩrwo thiĩ ũmwĩre mũirĩtu wao matikamũcarie e gwitũ na nĩ mũthuri ũcio arĩkia kwĩharĩria nĩ agũka. Wanjũria atũmagwo atĩa? Atũmagwo ũguo ndakaheane ndeto ingĩ, ndakongerere kiugo kĩngĩ, auge nderwo o ũguo nakĩo kiugo akuga rĩ nĩ mũthuri mwene akwĩra, mũthuri nĩwe ũrĩra nyina wa mũirĩtu. Ũguo ti mũthuri athiĩ ũrie ndĩrenda atĩrĩrĩ Ngwendaga nyina wangwa wa ngui kana nyina wa ng'ania agetwo ndagũke ũguo, tondũ mũthuri ndangĩthiĩ kũheana kĩama kĩu kwĩ mũtumia. Nake mũtu na nĩ ũkorwo no mũthĩ mũthuri nĩ ahiũka augage atĩ we tiga we tiwe ndĩrera ici nĩ citũ na nyina ng'ania cia nyina ng'ania ũrĩkũ mũkawene ũkwĩra ithe wa ng'ania nĩ akwĩra mũtumia gũtirĩ kĩndũ ũkuga atĩ agũtũmĩtwo nakĩo. Mũthuri ndakuithagio atĩ ciondo marigũ atĩ hau akue na gũtiarĩ cukari. Agũthiĩ ũguo ayane kĩrĩra kĩu kĩama kĩu aheana na athiĩ na ndakaheane ndeto icio ingĩ. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ti ũhoro wa gũthiĩ gũikara thĩ marie, no ndũmĩrĩri agũkinyagia na agarũrũke. Rĩu mũthuri ũrĩa agĩetererwo nake mũthuri ũrĩa rĩrĩa agoka kũmenya mũciĩ rĩ, ti gũtũra magũtũra. Gĩkũyũ gĩtiakĩragia mũirĩtu agatũra. Ũguo ahũra riboti ĩno ya ũmũthĩ na arokĩte ira kana iyo rĩ, kiumia gĩkĩ gĩgĩthira rĩ, nĩ agũcokanĩrĩria athuri a nyũmba yao mathiĩ makamenye mũciĩ ũrĩkũ. Ũguo ti ũndũ ũgũtũrwo ũtũrwo tũranyona atĩ mũndũ atũrire akĩheo ciana igĩrĩ ona nĩ ga gatatũ gũkagĩa mathiko itũra naigua nĩ mĩaka ta ĩtano rĩu na matirĩ mahũra riboti. Gũkagĩa mathiko itũra agoka akuarĩtie ciana iria aciarire na magoka na mũrũme ũyũ wamũiyire na magoka na nyina wa kũu magoka mathiko-inĩ na ũkora maheo itĩ harĩa marĩkia ũkaiga makiuga no tũrĩgĩũka reke ũhoro ũyũ nĩtũraũnyitĩte na kĩmako kĩingĩ mũno na no tũrĩgĩũka inyuĩ nĩwaigua rĩu mararia na andũ matarĩ maharũkana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona nĩ ũkũigua introduction ĩgekwo atĩrĩrĩ, ndũkĩgeithie mami ũyũ nĩwe mami wa kũrĩa ahikĩte. Rĩu kũmenya mũciĩ kũramenyerwo mathiko-inĩ magũkĩtwo tiguo gũkwagĩrĩire. Gũkwagĩrĩire kĩamba kĩambe gĩkinye na we wĩkĩte ũguo nĩ ũgiragia nyina wa mũirĩtu na ithe wa mũirĩtu macere kwanyu. Tutue nĩ mwana waku tutue mwana waku gatonya wakĩririo akĩrio kũrĩa matirĩ moka kuga macoke magĩe bata. We ũiguaga nginya thoni na mũtumia aku arigagwo ngũrutia mũciĩ ũrĩa kũ matirĩ merehe na arĩa mekĩte ũguo maigue ndĩmere maconoke. Reke ndĩmere maconoke nĩ maconoke nĩ kũiya mũirĩtu wene akaiywo nĩ mwanake kana gakĩrio agaikara ihinda inene na matiraconoka tondũ gũconoka nĩkuo kũngĩratũma mathiĩ. Matiraconoka nĩ gũikara na mũirĩtu wene na arĩ matware gĩathĩ kana riboti ĩrĩa mathiĩ mauge ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mũirĩtu wanyu na tũtigũkĩte kũracia tũgũkĩte kũmenya mũciĩ ũyũ na nĩgetha mũtige gwetha mwana ũyũ. Nĩwona ciugo icio nĩ ciahũthia wĩra. Rĩu andũ mareterera mageterera nginya rĩrĩa gũkagĩa mathiko nĩmo matũmaga macokanĩrĩre kaingĩ. Ũkaigua atĩ hĩndĩ ĩyo kwĩ mathiko nĩguo andũ maroka. Tiguo kwagĩrĩire. Tiguo kwagĩrĩire. Aca. Aya tareke njũrie gũkũ nĩkuo gũthitanga ũici. Kiugo kĩu ndirakĩkenera mũno gũthitanga, ndĩrenda kuga gũtwara kĩava kuga mũirĩtu wanyu ĩ Tondũ nĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ twathiĩ gũthitanga ũici. Aca nĩkaugire atĩrĩrĩ mwena wene rĩ nderagwo nĩ mũiye eragwo nĩ mũkĩrie. Tondũ hiti nĩyo ĩiyaga ĩkarĩe no mwanake ona angĩiya ndarĩrĩa. Mwanake ndarĩrĩa we atĩ waigua karĩrĩa. Wendagwo mwanake aiya ndarĩrĩa hiti nĩyo ĩrĩrĩa nĩ kuoya ĩrĩ gũkĩria kĩria mũirĩtu athiĩ nake no ona athiĩ nake rĩ mũra na mũndũ ti mũra na hiti. Mũndũ angĩũra na hiti akũrĩo athire narĩo ndakoneka. Koguo kiugo gĩkĩ kuga tuoka gũthitanga ũici ona ti kĩega. Tuoka mũciĩ ũyũ kũmenya mũciĩ. Na tuoka kũmenya mũciĩ rĩ nĩho tũrĩkiuga nĩ ithuĩ tũtũire na mũirĩtu wanyu na nĩho tũrĩkĩrĩrwo atĩrĩrĩ mũra na mũndũ ti mũra na hiti. Rĩrĩa twambe tũtithie tũthiĩ mohoro-inĩ no tũgĩcoka rĩ nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ kũgĩra nguo rĩu nĩ ũgũtwĩra kana hĩndĩ ĩno gwatũmanwo gũkĩhũra kĩama gĩkĩ nĩguo nguo irĩũka kana ona nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo anga ona gũtiakĩrĩ anga nguo. Na rĩu ningĩ ũthoni-inĩ ũthoni hĩndĩ ĩrĩa mwagĩthiĩ gũkĩracia rĩ nĩ njiguaga angĩkorwo ndĩ wahũra riboti rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ Rĩu wambe ũrehe cia ũici. Koguo kaũndũ karĩa ningĩ anga ũkũregaga ngona ningĩ kakaingĩra handũ haha, gũka nĩ ũthoni. Tũgũkarehe ũrĩa kabatiĩ. Tũgũkarehe ũrĩa kabatiĩ. Yes, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Reke twambe tũtithie hanini, tũgũcemania thutha wa mohoro ma thaa 3. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Narok. 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Banks Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta